Makĩria rĩ, marĩa marakĩhanĩka kũrĩa kũrĩ anene akwa kũrĩa Nyĩrĩ, acio nĩo manjathaga. Manjĩra ndũge ndĩmoragia mũkwenda ndũge nginya ha? Na ndamahoire mweke wa gũtuĩka ndungata yao. Na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho ona ngametĩria irathimo kuma kũrĩ Mwathani nĩ kũhe mweke ũcio wa kũmatungata. Na ihinda rĩrĩ o harĩa tũraranĩria nao ndĩramera nĩo manjathaga. Na ta rĩu tondũ tũrĩ rũtha kuma mbunge, kiumia gĩkĩ nginya o mweri 25, ndĩ nao kũrĩa Nyĩrĩ, nĩgetha manjĩre nĩha makwenda tũrute wĩra. Ona ngĩkĩmataragĩria maũndũ marĩa twĩkĩte, mamwe matwaranĩte na ciĩranĩro iria ndarĩ nacio, na mangĩ rĩ makĩrĩte ciĩranĩro icio, nĩ ũndũ wa kũrora wagĩrĩru na wa itũra ritũ, kũgacĩrithia mũtũrĩre witũ, ona gũkũria Nyĩrĩ ta constituency, tondũ nĩ ithuĩ headquarter ya Nyeri County, nĩ ithuĩ headquarter ya region ya Mount Kenya, county, regional commissioners, regional police commander, andũ arĩa othe marũgamĩrĩire region, headquarter maikaraga thĩinĩ wa gĩcigo gĩakwa kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ Town. Na koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no nginya ngĩrute wĩra na hinya, tondũ to kũrora ũhoro wa constituency yakwa, nĩ ndĩrarora ũhoro wa county headquarters na ngarora ũhoro wa regional headquarters. Koguo rĩu we wĩ mũ gavana, ona arĩ gavana waku, onawe wĩ mũmbunge wake, tondũ rĩu Nyĩrĩ town nĩkuo wabici cia gavana cirĩ. Ndĩ mũmbunge wa gavana tondũ nĩkuo wabici yake ĩrĩ, nĩkuo nyũmba yake ĩrĩ. Nĩkuo aikaraga. Koguo ndĩ mũmbunge wake na nĩ tũrutithanagia wĩra wega, na tũgateithania harĩ maũndũ marĩa makoniĩ gĩcigo kĩa mbunge marĩa angĩhota kũndeithia, na niĩ tũgateithania harĩ wĩra wa gavana ũrĩa ũrabatara kũgĩa na mwario thĩinĩ wa mbunge. Ta rĩu twathiĩ budget-inĩ, ũhoro wa budget ya thibitarĩ ĩgwĩtwo County Referral Hospital Nyĩrĩ Town, ũhoro wa budget ya thibitarĩ ĩgwĩtwo Mwai Kibaki level 6, tũmĩtaga Kenyatta Annex Othaya. Maũndũ macio no nginya ndore ndĩ thĩinĩ wa mbunge, onakorwo ũrigitani ũrĩ moko-inĩ ma gavana rĩ, andũ arĩa mararigitwo nĩ arĩa mathurire. Tũrĩ na ũhoro wa kandi cia NHIF. Ũhoro ũcio ũrahutia mũndũ wothe ũrarigitwo, na koguo ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũrathuthuria na tũgathũrima ona tũgathukia na tũgathima ũrĩa NHIF ĩraruta wĩra. Kandi ĩyo, ndĩ na andũ kũrĩa Nyĩrĩ, andũ 770 tũhete kandi ĩyo, bamĩrĩ 770. Ndigwĩciria thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ mũmbunge ũngĩ ũheanĩte kandi icio, na nĩ ndĩreciria atĩ ona mwaka ũyũ Makoragwo rĩu makarĩhwo nĩ wabici yaku kana mũtaratara? Ĩno andũ 770 ngarana nĩ mũbango wakwa niĩ kĩũmbe ta mũmbunge wa Nyĩrĩ Town. Rĩu nĩ tũrenda gwĩkĩra mbeca mwaka ũyũ wa kĩgĩna gĩa CDF, ciringi mirioni 1 kana 2, nĩgetha tuongerere arĩa 770 rĩ, kandi yao nĩ ndĩhe nginya gĩthurano gĩa 2027. Nĩ ndĩhe, nĩ guaranteed atĩ kandi ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgacoka mũhuko. No gũcenjirie hihi mũbango ũcio ũcenjie, tũngĩgĩcenjia hĩndĩ ya gĩthurano. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, nĩ tũgatereta na andũ a Nyĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ndĩrarũthĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩ ũkũririkana tũgĩũka haha mũthenya ũrĩa mwakiugire kũrĩa Nyĩrĩ twathiĩ warĩ o mũcere na nyama na soda, ngĩgũtarĩria maũndũ marĩa ma Nyĩrĩ twarorire. Ngĩkwĩra atĩ Nyĩrĩ taũni rĩ, barabara ĩno ya dual carriageway ĩno yumĩte o harĩa Keno. Mũrorongo, yambĩrĩirie Mũrorongo, ĩgoka ĩgatuĩkania Nairobi, ĩgathiĩ Thĩka, ĩgathiĩ Keno, ĩrarĩ yũke yambe ĩrũgamĩre Marũa. Nĩ tũrathaithire president na aretĩkĩra atĩ barabara ĩyo rĩ, rĩu kuma Marũa yambe ĩingĩre Nyĩrĩ taũni. Na Nyĩrĩ taũni rĩ, ĩrĩ na indo cia bata mũno cia thirikari. Thirikari Kenya ng'ima tũrĩ na thukuru ya agriculture ĩrĩ handũ hetagwo Wambogo Farm. No ĩrathiĩ na mbere na gwakwo, no arutwo nĩ mambĩrĩirie gũthoma arĩa marathomera ũhoro wa ngirigaca Kenya ng'ima. Tũrĩ na thukuru ĩtagwo Nyeri National Polytechnic ĩrĩ na ũhoti wa kuoya ciana 11,000 ithomere igĩthomera Nyĩrĩ taũni. Ta njĩra, Nyĩrĩ taũni ĩngĩkorwo na andũ ethĩ 11,000 magĩthomera kuo, anake acio na airĩtu acio nĩ mararĩa irio, nĩ marenda gwa gũikara, nĩ maragũra nguo, nĩ maragũra thabuni, nĩ marahũthĩra maĩ ma Nyewasco. Gĩkundi kĩu kĩa andũ ethĩ rĩ, na andũ ethĩ nĩ ndiraha ta rĩu weekend rĩ, makoragwo Nyĩrĩ taũni makĩhũra mbica, makĩoya video cia nyamũ ciĩtagwo TikTok, magacoka magatũma nawe gũkũ no gũtinda ũgĩtheka tũrĩ na arĩa angĩ. Kuma hau rĩ, college ĩtagwo Kenya Medical Training College, na nĩkuo niĩ ndathomeire gĩthomo gĩakwa kĩa mbere. After college campus ya Nairobi rĩ, the next biggest campus ĩkoragwo Nyĩrĩ. Ĩobaga kothi 7 marĩ Nyĩrĩ taũni. Mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ na college ĩngĩ ĩtagwo Outspan Medical College. Twauma hau tũgathiĩ Kimathi University. Thĩinĩ wa Kimathi University rĩ, to university tũrĩ nayo kũu, nĩ tũraka thibitarĩ ya cancer na mũrimũ wa cancer. Gũtirĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo rĩu ĩgĩ na Kimathi no thibitarĩ ya Kenyatta University, level 6 hospital. No Kenyatta ĩrigitanaga mĩrimũ kĩ yothe. Ĩrĩa ya Kimathi rĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ thibitarĩ ya mbere thĩinĩ wa Kenya ya kũrigita mũrimũ wa cancer. O kũu thĩinĩ rĩ, tũrĩ na data center. Hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, kũrĩ city ĩtagwo Konza Technopolis ya technology, maũndũ ma computer na maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ marĩa mothe, data yothe ya Kenya rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ikũmbĩ rĩa kũmĩiga. Ikũmbĩ rĩu rĩ, rĩrĩ Kimathi University. Na Kimathi University rĩ, nĩ tũrĩ na technology hub, kũndũ tũbatiĩ gũkorwo anake na airĩtu aitũ magĩhota gũthondeka TV, magĩhota gũthondeka thimũ, magĩhota gũthondeka tũindo tuothe twa electronics, kamera na indo icio ingĩ. Na nĩ tũkĩrĩ na Nyaribũ Airport. Koguo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa indo icio ciothe rĩ, nĩgetha inyitithanio rĩ, tondũ nĩ cia bũrũri rĩ, president agĩtĩkĩra barabara ĩyo ĩhĩtũkĩre gatagatĩ. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ tũrĩ na kĩwanja historical nginya ũhoro-inĩ wa kũheo wĩyathi, gĩtagwo Rũrĩng'o Stadium. Kĩwanja kĩu rĩ, kĩngĩringithanio ona kĩwanja kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Gũtirĩ kĩwanja kĩngĩ Kenya ĩno kĩrĩ iwanja igĩrĩ cia mũbira wa magũrũ wa gũthakĩrwo na gwa gwĩkĩrwo training kana warm up tiga Rũrĩng'o. Kĩwanja kĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ta kĩronda tondũ kĩoete makĩria ma mĩaka 7 gwakwo. Nĩ tworirie president, akiuga nĩ gĩgwakwo na kĩrĩke, na akiuga Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩno tondũ 5. Minister akĩũria kana minister wa mathako gwĩtwo Ababu na Mwamba nĩ okĩte kĩharo kĩu. Ngĩmwĩra ca. Thikũ 2 igĩthira rĩ, Ababu na Mwamba arĩ kĩharo kĩu kũringana na mĩario ĩrĩa tũragĩire na Babu na Mwamba. Rũrĩng'o Stadium to stadium tũgwaka, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na sports academy. Nĩ ũkũririkana nĩ twahoire ũhoro wa bara ĩratũnyitithania Nyĩrĩ taũni na Nyandarũa, na barabara ĩyo, mũbango ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ, kĩhingo kĩrĩ handũ hetagwo Ihithe kũrĩa Tetũ. No nĩ tũrĩ barabara, kĩhingo kĩngĩ gĩkuhĩrĩirie Nyĩrĩ taũni gĩtagwo kĩa Ndongoro. Nĩ twahoire atĩ barabara ĩyo onayo ĩkĩrwo rami yũke yumĩre kĩhingo gĩa kĩa Ndongoro. Barabara ĩyo rĩ, na watara Nyandarũa ũrĩa rĩrĩa kũrĩa kũngĩ tũhũtĩte, tuonaga karati, waru, mboga, nyanya ikĩbuthĩra mĩgũnda Nyandarũa. Twahingũra thoko ya gũtwara irio icio cia Nyandarũa tũcierekeirie Isiolo, tũcierekeirie Moyale, tũcierekeirie Marsabit, tũcierekeirie Sudan. Tamenya thabarĩ ĩyo rĩ, ĩkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni. Makanika ũrĩ Nyĩrĩ taũni nĩ agĩa wĩra nĩ ũndũ wa kũnyitia ngari breki. Betũrũ irĩ Nyĩrĩ taũni nĩ ciagĩa wĩra nĩ ũndũ wa ngari ici gwĩkĩra maguta, tondũ iraingĩra Aberdare, yaingĩra Aberdare. Nginya yumĩre ndũnyũ njerũ rĩ, hatirĩ betũrũ ĩngĩ. Agendi nĩ marĩcaria gĩa kũrĩa. Ngari yathira mburĩki, nduka ya thubea. Ngari yenda gwĩkwo service, nduka ya ũiro. Na koguo nĩkĩo ũhoro wa kũrora Nyĩrĩ to ũhoro wakwa ta mũmbunge, ona ũhoro wa gũkorwo atĩ Nyĩrĩ taũni rĩ, nĩyo regional center ya Mount Kenya. Na no nyingĩrĩre hau na gũtuĩka rĩngĩ hane ta ndahĩta ndeto icio cia climate change mbere. Nĩ tondũ tũraigua kwĩna mbeca irakĩheanirwo gwĩ counties ciringi birioni 44. Na mbeca icio igũgĩthiĩ ikĩgaĩrwo counties nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ ta thitima, ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra ta maĩ, na ũhoro wĩgiĩ thitima tuonaga mbunge mũgĩkĩrĩra mũno makĩria. Nĩ mũgũkorwo mũkĩlayaci atĩa na maybe ta mũndũ ta gavana igũrũ rĩgiĩ mbeca ici? Nĩ mũthikanagĩrĩria? Nĩ mwĩranaga mbeca ta ici, gavana, no twĩke ona nona? Ũmũthĩ gavana wa Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ taũni rĩ, nĩo icagi 8 cia hĩndĩ ya mũkoroni, kũndũ gũtakinyĩte thitima. Na hau no tũheanire macakaya ma mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Kĩrĩma. Ĩĩ, njoe mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Mũtumia ũcio rĩ, marĩ ithamĩrio nawa, nĩ aroĩ maitũ na rĩtwa. Na rĩrĩa President William Ruto okĩte Nyĩrĩ rĩ, ona nĩ mathire na makĩgeithania harĩa thoko. Na nĩ ngatho mũno gavana Mũtahi wa Kahiga, tondũ nginya thoko ĩrĩa akire harĩa Asian Quarter ĩtagwo thoko ya Mũthoni wa Kĩrĩma. Koguo nĩ aragĩire na ihinda rĩa gũtĩĩo arĩ muoyo, na ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ndĩmere atĩ Mwathani amongerere tha ciake ona wega wake kwa ihinda rĩrĩ iritũ. Ona mũndũ arĩ mũkũrũ, ngarana mũciari rĩ, nĩ kĩndũ kĩa goro. Awa twamũthikire mwaka ũrĩa wa 2022 mweri wa gatatũ, arĩ na mĩaka 98. No mũthenya ũrĩa twathire, mũthenya wa mũico wa gũthiĩ kũmũharĩria kũruta mwĩrĩ wake nĩgetha tũthiĩ tũkaũhurũkie rĩ, no ndaitire maithori ona njikarĩte nake mĩaka 98. Ona gũtarĩ ũndũ niĩ ta mũndũ kana ithuĩ ta famĩlĩ abatiĩ gwĩkĩrwo tũtamwĩkĩire. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩmere atĩ harĩa ithuĩ ciugo citũ ta andũ, ona mĩario itũ, ona gũkorwo ho nao tũnyitanĩire ihinda rĩrĩ marĩ na kĩeha, harĩa ithuĩ tũtangĩkinyĩra rĩ, tũrahoya Mwathani makinyĩrie wega wake ũrĩa ithuĩ andũ tũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ, amahe kũũmĩrĩria ona kũiganĩra, na mũno makĩria mũtumia ũyũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire ta bũrũri, ona maũndũ marĩa atwĩkĩire ta Nyĩrĩ. Na ndĩrehoka atĩ andũ arĩa arĩ Mũthoni wa Kĩrĩma rĩ, ararĩ ngumo, andũ arĩa maraingĩrĩte mũciĩ wake, nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ agĩrĩtwo nginya o Nyĩrĩ na agĩcoka akĩrehwo Nairobi. Ndĩrehoka atĩ andũ acio othe rĩ, nĩ magoka kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Sure, nĩguo. Na njokerie thirikari, tondũ nginya thirikari ya mũgathe Uhuru nĩ marakoretwo mamũhete nyũmba gũkũ Nairobi, nyũmba ici cia affordable housing. Na hihi o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtugaga njorua citũ iria njerũ rĩ, ndĩronire rĩu arĩa maracinda Olympics nĩ maraheo indo ta icio. Njamba citũ cia wĩyathi arĩa marĩ muoyo rĩ, nĩ marorwo mone kana onao no maheo ngerenwa mĩaka ĩyo mĩnini matigarĩtie. Nĩguo nĩ ta njĩra ya kũmatia, tondũ tũrakenerera wĩra ũrĩa marutire. Ĩĩ. Nĩguo tũcoke rĩu harĩa ha ũrutithania wanyu wa wĩra na gavana. Na gavana. Birioni 44 nĩ ciauma inengerwo counties. Na impact ya mbeca ta ici thĩinĩ wa thirikari cia matũra? Birioni 44 harĩ kaunti 70 47. 47 kaunti ĩmwe rĩ, ĩgũciĩkĩrwo nĩ kĩndũ mirioni 700, 400, 600 hau ũguo. Mbeca icio gavana angĩcioya ũmũthĩ athiĩ nacio kũrĩ andũ metagwo Kenya Power, marĩrĩrie ũhoro wa thitima thĩinĩ wa Nyĩrĩ, ngwĩciria gũtirĩ itũra kana mũciĩ ũngĩtigwo ũtarĩ na thitima. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ. Thogora wa thitima warĩkia kũmĩkĩra na kũmĩakia, no mũndũ rĩ atarĩ na thitima na arĩ nayo rĩ, harĩ ũtiganu. Tondũ no hote gwĩthimĩra thitima kũringana na ũhoti wakwa wa kũrĩha, nĩgetha ndikahote ndikahũthĩre thitima nyingĩ gũkĩra ũhoti wakwa. Ũmũthĩ maũndũ marĩa marĩ kuo Nyĩrĩ nĩ atĩ nĩ tũrĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno, ĩmwe thitima nginya nĩ nyingĩrie nyũmba, no mita cia thitima rĩ gũtirĩ. Iria ingĩ thitima ĩhetũkĩire ikĩngĩ-inĩ no ndĩgũithĩtio kũingĩrio nyũmba. Kũrĩ matũra mangĩ transformer ti njiganu, ũgakora atĩ transformer hinya wayo wathirĩire haha, gũkĩra hau rĩ hagatigwo mĩciĩ 200, mĩciĩ 80, tũcigo twa nduma tũtarĩ na thitima. Kũrĩa kũngĩ na mũno makĩria ngwĩciria haha andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ mũno rĩ nĩ andũ marĩ kĩeni na mũkũrwe-inĩ. Ngwĩciria ona tetũ kũmwe raini cia thitima itikinyĩte, ona matirĩ maciona. Na koguo tũikarĩte thĩ nĩ tũkũbangana wega. Na nĩ kũrĩ mbeca ingĩ icokaga ikaheanwo o constituency o constituency, o gĩcigo kĩa mbunge gĩcigo kĩa mbunge rĩ nĩ kĩrĩ na mbeca kũhĩtũkĩra andũ twĩtaga REREC, nĩo metagwo rural electrification. Nĩ kũrĩ mbeca irĩ kuo, nĩ kũrĩ mbeca cia gwaka raini, na nĩ kũrĩ mbeca rĩu icio cia kũnyitithania, cia kũingĩria thitima mĩciĩ thĩiniĩ. O mwaka o mwaka wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari rĩ, gũtirĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩtarĩ kĩgĩna kĩigana ũna nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni ndĩ thukuru ĩmwe ĩ noyo thukuru ĩrĩa ĩtarĩ thitima, thukuru ĩtagwo Nyakĩnyua. Ĩrĩ majengo thĩiniĩ, nĩyo thukuru ciana cia Majengo nĩ slum gĩcagi? cia Nyĩrĩ. Nona gũkũ Nairobi githĩ gũtirĩ majengo? Nyĩrĩ nĩ kũrĩ majengo. O ta ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi, ĩrĩa ĩkoragwo Mombatha. Nĩ tũrĩ majengo na nĩ tũrĩ informal settlement Nyĩrĩ. Nĩ ndĩ kũndũ ta Kĩbĩra, ona nĩ ndĩ kũndũ ta Mathare, kũndũ twĩtaga Wĩtemere. Andũ aya rĩ nĩ andũ arĩa anake matũkuagĩra mĩrigo kũrĩa thoko, anake matwanagĩrĩra ngari kũrĩa thoko, anake morũragia hũka, morũragia thwiti. Ũthũkũmi wao rĩ ndangĩona mbeca cia kũigana gũthiĩ gũkombora nyũmba njake. Koguo kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Cania rĩ, magathiĩ o mũndũ agethimĩra handũ hanini, agaka kanyũmba. Kanyũmba arĩa mageretie mũno nĩ twa mbaũ, tũmwe rĩ twĩna nginya maratathi. Rĩu nĩ twa harĩ thukuru yambĩrĩirio nĩ mũhecimu Esther Mũrugi ĩtagwo Nyakĩnyua Primary. Irathi 8 nĩ ndĩku no bado itirĩ na thitima. Koguo nayo nĩ ĩmwe ya thukuru iria tũrarora. Na thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ nĩ Nyĩrĩ taũni? Na nĩ Nyĩrĩ taũni. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ koguo na thukuru nĩwaigua itarĩ na nĩyo thitima. yarĩ nĩ provincial headquarter, rĩu nĩyo regional headquarter, na tũrĩ na thukuru Ĩtarĩ na taũni ĩyo ĩtarĩ na thitima. Na koguo No kũngĩ nĩ kũmaĩrĩria kana nĩ kwaga indo tu, mũhecimiwa? Tondũ ta rĩu rĩ Nyĩrĩ taũni rĩ na maũndũ macio mothe rĩ na na wabici cia ngavana irio kũu taũni rĩ, kwĩna kĩgĩna gĩa CDF kwĩna rĩ. Kĩgĩna gĩa CDF. Kũngĩ nĩ kũhũthia kana nĩ kwaga ũhoti? Rĩmwe rĩ nĩ kwaga mũtongoria, kwaga gũkorwo na ũrikĩru wa ũmenyo, nĩ kwaga gũkorwo na ũrikĩru kũmenya tuco tuothe twa kũrĩa atongoragia rĩ, o handũ rĩ. Kana nĩ kũira mwena haikaire ũmwe atĩa. akahũthia Kana kũmwe. rĩmwe nĩ kũira kana kũhũthia. Thukuru ĩyo rĩ yarĩkĩtio gwakwo, mwako wothe warĩkĩtio nĩ mũhecimu Esther Mũrugi, na thukuru ĩyo ĩgekwo registration, no yaikarire mĩaka 3 kuma Esther Mũrugi auma gĩtĩ-inĩ mbere ya ciana cingĩre thukuru. Nyũmba ya ngoroba ĩroragĩrwo nĩ andũ. Nĩ ndĩku. Na nĩ ndĩku. At least rĩu ũmũthĩ twĩna program nĩ tũmĩneanĩte kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩgetha thukuru ĩyo ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũconnectwo thitima, na ithuĩ nĩ tũrekĩra mbeca cia CDF nĩgetha wiring ya irothi ciothe ciĩkwo. Nĩ tũramĩakĩra wabici ya ngoroba ĩrĩ na irathi igũrũ. Na tondũ nĩ tũraragia na mwarimũ rĩ, thukuru ĩyo ndĩrĩ na junior secondary, koguo nĩ tũreciria atĩ ona mwaka ũcio wa ngoroba nĩ tũkuongerera, nĩgetha tuongerere irathi igĩrĩ, no kĩrathi kĩmwe kĩa junior secondary, tondũ nĩwona junior secondary nĩ ciacokirio thĩinĩ wa thukuru cia primary. Na thukuru citũ ũmũthĩ, ndĩna thukuru 8 mwaka ũyũ cia primary, cia junior secondary, tũraka laboratory. Either kũrĩa irathi itarĩ cia kũigana, twake laboratory njerũ. Kũrĩa kũrĩ na irathi nyingĩ gũkĩra ciana, tũra renovate irathi igĩrĩ, tũcinyitithanie ituĩke laboratory. Na ngwĩciria ngũkorwo ndĩ constituency ya mbere Kenya ng'ima gwaka laboratory cia junior secondary na kĩgĩna gĩa CDF itarũthĩrĩirie kana ministry nĩ kuona mbeca. Na ndĩreka ũguo tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, gũtirĩ na arimũ a kũigana, na nĩ tuonete mwaka ũyũ thirikari yandĩka arutani 50,000 Kenya ng'ima. Na koguo twakinya mbeca cia gũthiĩ mĩako-inĩ rĩ, thirikari mbeca ciahota gũcererwo. Niĩ nĩ njũĩ atĩ tiga nĩ gĩthomo ngarana ndingĩahotire kwĩruta itũra rĩa Nyarũgũmũ na Kĩhuyo. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ ta mũmbunge rĩ, nĩ nongoreirie ũhoro wa gĩthomo mũno, makĩria ũhoro wa ciana kũhĩtũka thĩinĩ wa thukuru cia primary. Na tũrarora maũndũ merĩ. Wa mbere rĩ, thogora wa irio. Thukuru ya ĩyo ya Nyakinyua rĩ, ũrakora atĩ kũrĩ mũciari ũranjĩra arĩ na thirĩ wa ciringi 5,000. No maũndũ marĩa arĩhaga nĩ maũndũ merĩ. Kũrĩ na mwarimũ ũmwe wa board of management, na nĩ kũrĩ irio. Na gũtingĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ ngarana nĩ kũrĩ mwana wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũraga gũthoma tondũ mũciari wake ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha irio cia ranji thĩinĩ wa thukuru. Twĩna project yambĩrĩirio nĩ mũndũ tũgwĩta mũmbunge wa Dagoretti North, twĩtaga KJ Kĩarie, wa kũhe ciana cia thukuru cia primary thĩinĩ wa Dagoretti irio cia ranji. Mũbango ũcio rĩu nĩ woetwo nĩ gavana wa Nairobi. Niĩ nĩ njikarĩte gĩikaro na arĩa na NGO ĩrĩa ĩratwarithia ũndũ ũcio, na makandarĩria ũrĩa mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere. Njerekeire kwambĩrĩria cikaro na arimũ na aciari thĩinĩ wa constituency ya Nyĩrĩ, tondũ no nyende thukuru citũ ciothe cia primary cia thirikari na thukuru citũ ciothe cia secondary cia day tũingĩre mũbango-inĩ ũcio wa kũheanaga irio cia lunch time thĩinĩ wa thukuru. Irio icio irugagĩrwo handũ hamwe, ikarugwo mathaa ma ũtukũ. Gũgĩkinya thaa 3, thaa 4 rĩ, irio ikoywo igatwarwo mathukuru. Thaa 7 igĩkinya, mwana akaheo irio, na nĩ irio cihanaine, nĩ kĩwango kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Na atĩ tũtarauma Nyakinyua rĩ, nĩ tũrĩkie mũtaratara wa thitima. Ũrona tũkwoya ihinda rĩigana atĩa? Tũcereirwo mũno rĩ, January. January. Nyakinyua nĩ gakorwo na thitima yothe. Tũcereirwo mũno. Aya, tũthiĩ nĩ mũtaratara, na tũgĩthiaga mũtaratara ũcio ũngĩ wĩnaguo, tondũ nĩwaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũrĩa wĩkĩrĩire gĩthomo rĩ, hena ndeto ndĩronire ũkĩarĩrĩria kamwana karĩ na thĩna mũno wa ũrĩa gagũkorwo gagĩthiĩ thĩinĩ wa university. Kamwana kau getagwo Evans, na ira nĩ ndĩragatũmĩire ciringi 5,000 na M-Pesa nĩgetha kahote gũka ũrĩ tigiti na gũka gũcaria harĩa gagũikara Cooperative College gũkũ Nairobi. Kamwana kau rĩ, kaumĩte gĩcagi gĩtagwo Kĩricũ thĩinĩ wa wodi ya Mathari Kĩganjo, mariganĩtie na thukuru ĩtagwo Gacika Secondary. Kamwana kau karathomeire thukuru, kathomeire hau Kĩricũ Primary, nĩko gatongoretie gagĩtwo thukuru ya National School ĩgwĩtwo Kagumo. Gatiarĩ, aciari ako matiarĩ na ũhoti wa gũgathomithia. Gavana Mũtahi wa Kahiga kũhĩtũkĩra program yake aheaga twana twĩrĩ o wodi scholarship ya bithi yothe. Akĩoya kana kau agĩgathomithia, na haha rĩ, njokerie gavana nĩ ũndũ wa project ĩyo yake. Rĩu nĩ kararĩkirie na karetwo Cooperative College. Kana gaka karĩ na mĩaka 17, koguo gatirĩ na kĩbandĩ. Nĩ karaiyũririe scholarship, no scholarship ĩno rĩ, kahota kwaga kũheo mbeca ciothe tondũ ndĩrĩ tũtirĩ tũratangathĩrwo, koguo nĩ tũrabatara kahoe mbeca cia HELB. No wathiĩ HELB na ndagetire mũciĩ, tũgĩthiĩ wa desk-inĩ ya Huduma Center na Nyĩrĩ, tũkĩingĩra nako tũgĩthiĩ desk-inĩ ya HELB. Makĩnjĩra ĩhĩ, mwana ũyũ rĩ, no ahote kũ apply HELB kũhĩtũkĩra certificate yake. Ngĩgatiga nĩgetha gateithĩrĩrio, no na harĩa mũico warĩkia kũingĩra portal-inĩ ĩno ya HELB computer-inĩ rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, wĩkĩre namba yaku ya thimũ ĩrĩa ĩrĩ na rĩtwa rĩaku, ũregistĩte na rĩtwa rĩaku, ũcoke wĩkĩre akaunti ya bengi ĩrĩ na rĩtwa rĩaku. Mwana ũyũ rĩ, akũregister raini atĩa na Ndarĩ na rĩtwa rĩake kĩbandĩ. na ndarĩ na kĩbandĩ? Mwana ũyũ rĩ, akũhingũra akaunti ya bengi atĩa na rĩtwa rĩake na ndarĩ na kĩbandĩ? Na koguo bũrũri ũyũ rĩ, hihi nĩ ciana ingĩ cigana irĩ na mĩaka 16, 17, itakinyĩtie mĩaka 18, Kenya ng'ima irĩ na thĩna ta ũyũ ũrĩ na kamwana gaka gagwĩtwo Evans? Na nĩkĩo ndĩraugire nĩ ngũingĩra wabici ya HELB nĩgetha either mbere ya tũcoke mbunge rĩ, makorwo mathondekeire ciana ici. Akorwo ti ũguo rĩ, nĩ magoka gũtũcokeria kĩũria kĩu thĩinĩ wa mbunge. Nĩ magũthura mone kana nĩ raithi gũthondeka kũrũnga ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũhoro wa ma no rĩ kuo, kana nĩ magũgakĩenda gũgagĩũka twaranĩrie nao tũrĩ gĩikaro kĩa mbunge ithuothe. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ona ũhoro wa kwĩra mwana ũyũ oke aiyũrie application ya scholarship, nĩkĩ kĩragiria ciana ici rĩ, mwana ũcio arĩ kũrĩa Kericho Primary, headmaster wa Kericho Primary nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũrio o mbere, nĩ ciana cigana kwanyu gwaku ũrona cirabatara ũteithio? Irarĩa thĩna. Tũkĩingĩra secondary, o principal wa thukuru ya secondary nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũrio o mwaka o mwaka harĩ mĩaka 4 rĩ, nĩ ciana ciaku cigana irarĩa thĩna? Na koguo ciana icio ikĩrĩka gwĩkia, igĩkinya gwĩka kĩgeranio, ministry ya gĩthomo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya atĩ ona thĩinĩ wa bajeti mwaka ũyũ rĩ, ciana iria already tũĩ, iria tũramenya cigana ũũ, na koguo mbeca ciao cia scholarship irĩ bajeti-inĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twahĩtũkirie bajeti ĩ, no tũrera ciana cithiĩ ciĩke atĩa? Cikaihũria. Cikaihũrie nĩgetha tũmenye ĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩnyiha gũkĩra ciana iria irĩ kuo. Ciana icio no nginya ihinyĩrĩrĩke. Na hau nĩho hena thĩna, mheshimiwa, tondũ andũ rĩngĩ mena concern na mũtaratara ũyũ ũrahũthĩka. Nĩ tondũ andũ aingĩ mahota gũkorwo makĩhingĩrĩrio nja ona mena bata kana mabatarĩte mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩteithĩrĩrio gũthiĩ university, na nĩ hinya mũno ta rĩu ona ciana igĩrĩ ingĩ gũkorwo cithomithio university ndũngĩhota, mheshimiwa. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ ũngĩkwo nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩrithia mũtaratara ũyũ makĩria. Ngarana, ũmũthĩ rĩ, kĩroko rĩ, mũthuri mũrata wakwa ũtongoragia sacco ya andũ arĩa maraga indo barabara ĩtagwo Mĩarĩro Sacco, ĩtagwo Maina wa Kamami, ũtukũ ndokĩra ndakora andũmĩire fee statement ya kana gekire kĩgeranio mwaka wa 2021, gagĩtwo Karatina University. Tũrĩ 2023, gatirĩ kaingĩra Karatina University tondũ gatirĩ na ũhoti. Aha. Oh. Gaikarĩte nja ũguo. Aikarĩte nja, na tiwe wiki, ngarana. Mathari tũrĩ na mwanake tũrekeire harambĩ tondũ onake rĩ, arĩkirie kĩgeranio mwaka wa 2020 na nginya mwaka ũyũ rĩ, ndaraingĩrĩte university, Kirinyaga University. Gĩtero ndĩna mwanake wĩtĩtwo university, aciari ake tondũ matirĩ na ũhoti rĩ wa kũmũrĩhĩra university rĩ, maramwĩrire ahoe college ya diploma ya KMTC. Na nyamũ ĩgwĩtwo KUCCPS rĩ, mwanake ũyũ rĩ, nĩ akinyĩtie marks cia gwĩka course ya nursing, maramũ na nĩyo arahoete, maramũikirie ageke course ya medical records. Ngaranda ndauma gũkũ njerekeire gwa KUCCPS. Nĩgetha ngamorie, inyuĩ rĩ, hinya ũyũ wa mũndũ ũkwendaga gũthiĩ gwĩka nursing rĩ, mwacoka mwamũthiĩ mwamũikia kothi tofauti rĩ, mũrarutire kũ hinya wa gũtuagĩra mũndũ wa Kenya agatuĩka kĩ? Ti kĩrĩa we arenda, nĩ Ti inyuĩ kĩrĩa we arenda, mũramũtuĩra. Nĩ inyuĩ mũramũringĩrĩria athiĩ. Ti gũkĩaga hinya. Rĩu hinya ũyũ mararutire kũ? Koguo tũkumĩte No nĩ haha mathĩna, no nĩ mathĩna maratũma, tondũ ta rĩu mwanake ũyũ, kĩrĩa gĩatũma ona athiũrũrũke ũguo rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna, ndarĩ na mbeca. Ndarĩ na na mbeca. Funding nayo rĩ, gũkinyĩra nĩ mũrigo mũnene. Ũmũthĩ ngarana rĩ, na nĩguo ndĩreyũria, andũ arĩa matarĩ na mbunge ũtarĩ ũtararũmbũrania na maũndũ macio Mũndũ rĩ, marĩ moko-inĩ mũndũ mao. ũtarĩ ũtangĩthiĩ KUCCPS toguo ũrathiĩ rĩ. Toguo ndĩrathiĩ. Marĩ moko-inĩ mao. Nĩ harĩ bata wa ithuĩ harĩ national planning, mĩbango ya bũrũri, nĩ tũrabatara kũrora werũ na njĩra njerũ, kana njĩra ĩrĩa tũtũire, gacĩra karĩa tũtũire tũgerete ga national planning rĩ, na nĩ tũhotaga kũbanga kabere wega, nĩgetha gũtigakorwo atĩ kũrĩ na marima. Ũngĩrora junior secondary, twathomithia ciana ngarana kuma grade 1, ciakinya grade 6 twahahũka. Haya, ici ciana nĩ ikinyirie mĩaka 6, irathiĩ junior secondary. Junior secondary irĩkũ? Aya nĩ andũ marĩ na department ya national planning, mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Rĩu ũmũthĩ kĩroko rĩ, kũratuĩka ciana nĩ ciana 24,000 ibatiĩ kũhoya kũiyũria mũtaratara ũyũ wa scholarship na HELB, harĩ na ciana iraingĩra thukuru wiki ĩno. Deadline ya gũikia application iyo rĩ, anga nĩ mweri 17, out of ciana 24,000 rĩ, nĩ ciana 3,000 ihotete ku apply. Gũgathiĩ atĩa ũguo Aingĩ rĩ, ũhoro matingĩteithĩka. witũ harĩ mĩbango nĩ tũkũbatara gwĩcoka. Ona macoka gũkorwo akĩra andũ atĩ thiĩi thukuru mũtikũingatwo rĩ, hau ndũnahe andũ kĩhonia, tondũ Ngarana. mũndũ ũcio ndũĩ kana nĩ agateithĩka kana nĩ akona mbeca. Ministry ya gĩthomo rĩ, ĩtũire yugaga atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkia bithi ĩrĩa ĩkũrĩhwo na gũtirĩ thukuru ĩbatiĩ kuongerera. Nĩ cigana ciongagĩrĩra? Nyingĩ. Na koguo andũ nĩ matige kwaragia kĩndũ gĩtagwo hotea. Eh? Na ndĩna circular ĩyo ya macogu haha thimũ-inĩ. Gũtirĩ niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩkaga ta mũmbunge, kaũndũ gothe kangĩguna andũ akwa rĩ, ndakamenya mbere yao rĩ, ngamaikĩria mũtandao-inĩ. Ũmũthĩ macogu thukuru, mbunge ĩkĩhingũrwo, no nginya arĩũka mbunge, tondũ tũgũkorwo na andũ tũrĩ na marĩtwa mathire na nĩ maraingatirwo na circular ya kerĩ hau. No kwenda twendaga gũkenia Gũkenia andũ. Akenya na kũmandĩkĩra maũndũ ma kũmakenia makĩmaigua, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, twakinya harĩa ha kũhingia rĩ, Nĩ mũndũ hake. Nĩ mũndũ hake. Haya, mheshimiwa, nĩ tondũ twĩna mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire wabici, na mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ wabici yaku ĩtahingũragwo o rũcinĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ waigĩte mbere na nĩ marĩkũ ũhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩrĩ? Mwaka ũcio twahĩtũkia rĩ, twarĩ na ihinda iritũ mwena-inĩ wa mbeca cia development. Kĩgĩna kĩa CDF, tũgĩkinya mweri wa kana twahetwo o mbeca mirioni 40 out of mirioni 100, na tũrĩ mweri wa kana, mwaka wa thirikari ũrahingwo mweri wa gatandatũ. Ũguo kĩrĩa tuokire nĩ atĩ ciringi icio mirioni 40 twaheirwo, ndambire ngĩoya ngĩhe ciana basarĩ ya gĩthomo. Basarĩ itũ twekire maũndũ merĩ. Wa mbere, fomu ya basarĩ twatwarire itũra-inĩ, tũkĩamba tũkĩmĩiga wabici ya assistant chief, ũthiĩ ũnganĩrie hau. Tũgĩcoka tũkĩrwo andũ amwe rĩ, matitwaranaga wega na macibũ, koguo mũndũ athiĩ fomu nĩ araga kuoya. Tũgĩcoka tũkĩruta timu itũ kuma wabici ĩgĩthiũrũrũka shopping center ciothe, na tũgatangathĩra andũ na kamero atĩ mũthenya ũyũ thaa ici igana ũna rĩ, angĩkorwo ndũnoya fomu ya application ya bursary, ũgathiĩ hau hanyu nduka-inĩ, woe fomu. Kuma hau tũkĩruta mũtaratara wa gũcokia bomu, na gũtirĩ mũciari twerire aoe bomu yake atware thukuru atĩ akahũrĩrwo mũhũri nĩ mwarimũ. O hau thĩinĩ wa, wa harĩa harĩ wabici ya assistant chief, tũgĩthiũrũrũka sublocation ciothe 26, na gũtirĩ sublocation itathire. Andũ moke kĩharo matũcokerie fomu ya basarĩ. Twoya fomu icio rĩ, tũgĩcoka wabici, tũkĩrora ciana na thukuru iria irathomera, tũkĩandĩkĩra ma principal mothe email atĩ ũtũconfirmĩre atĩrĩrĩ, mwana ũyũ arathomera thukuru ya Kĩgu, ĩno nĩyo admission number yake, gĩkĩ nĩkĩo kĩrathi gĩake, na arĩ na thirĩ ũigana atĩa thukuru. Twacokerio rĩ, kũmwe twakoraga kũrĩ andũ matũcokeirie fomu no mwana nĩ arĩkĩtie thukuru. Koguo icio tũkĩeheria. Kũrĩ kũndũ twacokagĩrio fomu no mwana ndathomagĩra thukuru ĩyo, icio tũkĩeheria. Twacokeirio fomu, twaheanĩte fomu 18,000, tũgĩcokerio fomu 16,000. Twarĩkia gũthũrima maũndũ macio twaroraga, na ũndũ wa gatatũ twaroraga nĩ kana ũrĩ mũikia wa kura wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, tondũ twagĩkoretwo o twauma gĩthurano-inĩ. Twarĩkia gũthima maũndũ macio, ũndũ wa kana twaroraga rĩ, nĩ mũciari ũhoeire makĩria ma mwana ũmwe basarĩ. Tũkarora birth certificate yake, nĩ wĩkĩrĩte hau we nĩwe nyina kana ithe wa mwana ũyũ. Tũgĩtigwo na fomu na ciana 11,400, na tũkĩmahe basarĩ. Ciana cia thukuru ya day tũkĩmahe ciringi 2,000, ciana cia thukuru ya boarding tũkĩmahe ciringi 3,000, ciana cia college ya diploma kana certificate tũkĩmahe ciringi 4,500, ciana cia university tũkĩmahe ciringi 7,000. Mwana wa ndigwa ũtarĩ na aciari erĩ tũkĩmũhe ciringi 9,000. Mwana ũrĩ na wathe, ũrĩ na disability na arĩ special school, tũkĩmũhe ciringi 9,500. Mwaka ũyũ tũrĩ basarĩ itũ tũrongerera kuma ciringi mirioni 40 tũtware ciringi mirioni 65. Tondũ ciringi 2,000 itingĩigana. Itingĩigana. Itingĩteithia mwana. Na tũgĩcoka thutha hanini, mheshimiwa, nĩgetha twambe twĩkĩrie. Mwana ũyũ wa ndĩ mũrahe ngiri ici igĩrĩ rĩ, mbeca ici nĩ cia ranji ĩno tũraria ũhoro wayo na mwarimũ wa BOM, kana nĩ cia kĩ? Tũtũmaga thukuru, tũtinengeraga mũciari kana mwana ũguo, tũtũmaga thukuru icio mbeca icio thukuru. Koguo ũngĩthiĩ na Nĩgetha mbere harĩ fee statement ĩrĩa andĩkĩirwo rĩ, ikeherio ciringi 2,000. No, okay, thukuru cia andũ cia thirikari rĩ, especially cia primary, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhio kĩndũ? Itiagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩhio kĩndũ, no ũmũthĩ rĩ, thukuru ya Kĩnyua rĩ, ndĩrĩ na arutani a kũigana, thukuru ya Kĩhatha rĩ, ndĩrĩ na arutani a kũigana, na ti icio ciki, nĩ hakuhĩ thukuru ciothe. Mũciari rĩ, arĩ na choice, mwana wake no ageka kĩgeranio akinya grade 6 na akinya standard 8, na ageka igeranio subject inya: Gĩthũngũ, Gĩthweri, Mathabu, science na GHC. Akorwo mwana wa thukuru yaku ndĩrĩ na mwarimũ wa science rĩ, nĩ ũkwenda mwana waku aikare atarĩ na mwarimũ no ageka kĩgeranio gĩa science? Koguo nĩ handũ hatarĩ hahũthũ, na koguo rĩ, tondũ gũtingĩhoteka mwana aikare atarĩ na mwarimũ rĩ, no nginya mũciari acoke mũhuko twandĩke mwarimũ. No nĩ tũrehoka atĩ o ũrĩa thirikari ĩrathiĩ ĩkĩandĩkaga arutani rĩ, nĩ gũgũkinya handũ thukuru ciothe cia thirikari gũtigakorwo atĩ kũrĩ mũciari ũracoka mũhuko kwandĩka mwarimũ. Wa kerĩ, thukuru ĩno rĩ, ĩrĩ na laboratory, ĩrĩ na mabuku, koguo ũtukũ rĩ, nĩ ĩbataraga watchman. Thirikari ndĩandĩkaga watchman. Thukuru ĩno mwana nĩ araheo ranji, tondũ mwana ũhũtiĩ rĩ, Ndangĩhota gũthoma. Ndangĩigua. Mũciari rĩ, nĩ arabatara thukuru ĩno, nĩ ĩrabatara mũndũ wa kũruga, nĩ ĩrabatara ngũ cia kũruga, nĩ ĩrabatara maĩ ma kũruga, na nĩ ĩrabatara irio iria ikũrugwo. Nĩkĩo gĩtũmire njuge atĩ ĩĩ, thirikari ĩrauga atĩ gĩthomo gĩa primary gĩtibatiĩ gũkorwo na marĩhi, no ndĩhotete kũiga indo iria ciothe irabatarania thukuru ĩno nĩgetha mwana athome gũtarĩ marĩhi. Na koguo no tũgũthiĩ tũkagariũranaga, na nĩkĩo ndĩrenda kwaũra mũciari mũrigo ũyũ wa irio thĩinĩ wa thukuru. Na thĩinĩ wa bajeti mwaka ũyũ rĩ, kĩgĩna gĩa school feeding program, irio kũrĩo irio thĩinĩ wa thukuru rĩ, tũrongereire mbeca kuma ciringi birioni 1 nginya ciringi birioni 4. Billion. Itingĩigana kũhe ciana ciothe, no nĩ kĩgĩna kĩu rĩ, nĩ gĩgũthiĩ gĩkĩongagĩrĩrĩka nĩgetha tũnyihanyihĩrie mũciari mũrigo. Nĩ wega tũkwamba gũikĩria mũhecimiwa, na nĩgetha tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora mĩena ĩngĩ ĩrĩa ũkoretwo ũkĩrora, kana ĩrĩa ũkoretwo ũgĩkĩrĩra kũrĩa matũũra-inĩ, tondũ rũiga ta ihinda rĩrĩ mwĩ recess, wĩra waku nĩ gũikara kũrĩa gĩcagi na Wanjikũ. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na no tũgũkĩhutia hanini ciĩgiĩ mĩario nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na mendekithia marĩa makĩrĩ kuo. Koguo tũambe tũikĩrie hanini, tũcokererie, tũkorwo tũgĩtiriha ndereti tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa icigo cia ũmbunge, mũno makĩria twĩna mũhecimiwa wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kidharaka, tamaduni za Kishua na turathi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Oh yes, thank you mũno makĩria ngũnyita wa ũgeni oro rĩngĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthigi wa rũrĩrĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha kayũ ka rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ taũni, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni, tũkĩgerio na maũndũ marĩa rĩngĩ ahotete gũkorwo ahotete gũkinyanĩria. Na tũgĩcokeria mheshimiwa, tondũ wa mahinda, ũndũ wĩgiĩ mawĩra nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maneka campaign na atongoria mũno makĩria, mũno guoka kwĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ tuona gĩthomo nĩ wĩkĩrĩire mũno makĩria, no andũ acio marĩkia thukuru makoragwo magĩthiĩ kũ? Ayuthi nĩ aingĩ mũno matarĩ na mawĩra. Nĩ ũĩ twanaria na nginya ngakwĩra Nyĩrĩ ti kwega, ĩ andũ nĩ marauga ĩ ndeithia. Ũhoro wĩgiĩ mawĩra ũkoretwo ũgĩka atĩa? Ũhoro wĩgiĩ mawĩra rĩ, harĩ mawĩra maũndũ merĩ, mawĩra ma kĩmũthenya o kĩmũthenya matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ twakĩte barabara 15 cia maramu. Wĩra ũcio tũratigĩrĩra atĩ kuma gũtheria barabara ĩyo ĩgĩakwo na gũcoka kwaragania maramu nĩ anake na airĩtu a itũra rĩu. Na mbere ya barabara ĩkwo yambĩrĩrio, nĩ ndĩrathiĩ itũra-inĩ rĩu na contractor, ngamwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩrehe gũkũ no andũ erĩ, ndereba, tondũ rori ikĩrĩ ciaku na matinga nĩ maku na wĩra to gũkũ ũraruta, na hihi foreman. Na angĩkorwo tũrĩ na foreman gũkũ rĩ, wandĩke foreman itũra-inĩ. Barabara icio cirĩ na ũtiganu mũnene mũno Nyĩrĩ. Andũ maroria mbeca irauma kũ. Barabara yothe tũrekĩra maramu Nyĩrĩ, tũratigĩrĩra ĩrĩ na wariĩ wa mita 5.5 wariĩ. Na mwena na mwena no nginya ĩkorwo na kamũtaro ga kũhĩtũkia maĩ. Na maramu maitwo rĩ, makĩaraganio nĩ ma inji inya. Marĩkia gũitwo na maraganio, mocoke moke mamondwo. Na ta handũ ha gwĩtwo gĩakanja, handũ harĩ na karima ga steep mũno rĩ, maramu macio mamondwo rĩa mbere, maracoka maroka maraitĩrĩrio maĩ na maramondwo rĩa kerĩ. Tondũ nakuo kũrĩa kũinamu mũno, twaigĩrĩra maramu, kwaura rĩ, kĩguũ gĩũkaga gĩgathiĩ na maramu macio. Andũ maroria kaĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe rĩ, mbeca ici cia kũhakikisha atĩ barabara ĩno nĩ ya mita 5.5 rĩ, na maramu nĩ ma inji 4 rĩ, na mbeca cia karagita gaka ga kũmonda rĩ, ciathiaga kũ? Arĩa manakorwo hau mbere rĩ, no mangĩhota gũcokia kĩũria kĩu. Ũrĩa mekaga. Ũndũ wa kerĩ, thukuru, tũrĩ na thukuru inya cia secondary. Ciana itũire ciĩkaga kĩgeranio na itirĩ laboratory cia science. Ũmũthĩ tũraria ngarana mũthenya wa Jumatatũ, macontractor arĩa mahetwo wĩra wa thukuru icio, laboratory icio inya, nĩ maranengerirwo site. Ndĩnamo ũmũthĩ arĩa marĩ itũra rĩa Marũa, itũra rĩa Thũngũma, itũra rĩa Ngangarithi, Mũrũgũrũ, na Kĩandere harĩa Mũthũa-inĩ, Kĩandere Secondary, nĩ monete ũmũthĩ ndĩna ma materials cia gwaka laboratory ĩyo rĩ, kagoto, mahiga, mũthanga, nĩ ciambĩrĩirie gũitwo. Mweri wa kenda ũgĩthira, mweri wa tũheane, tũhete macontractor macio thikũ 30, na kwoguo tũgĩkinya kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 10 rĩ, laboratory icio no nginya ineanwo kũrĩ thukuru, nĩgetha ciana icio rĩ, at least ihũthĩre laboratory mweri wa 10 nuthu ĩ, kaira ciĩke kĩgeranio mweri wa 11. Tũrĩ na project cia matawa matũra-inĩ cia Mulika Mwizi. Twĩ na Mulika Mwizi 11, gũtirĩ itũra rĩtonete. Na twathiĩ itũra-inĩ, tũramoria, gũkũ kwanyu mũngĩenda tawa ũyũ wa kũmũmũrĩkĩra rĩ, wĩkĩrwo ha, nĩgetha wakie itũra rĩarie o ũrĩa tũngĩhota. Njĩtĩkĩtie atĩ mbere ya njoke mbunge hĩndĩ mweri 15, mweri 25, nĩ ngũkorwo thiũrũkĩte matũra Tũraria ũhoro wa macio ciumia mothe. 2 ciũkĩte. Ciumia 2 ciũkĩte, na tũgakia tawa ũcio itũra-inĩ. Na tawa ũyũ nĩ ũrahũthĩra, tondũ ũkoraga rĩngĩ nĩ gwĩkĩrwo matawa macio, mwecimiwa, na ũgacoka ũkaigua ningĩ tawa ũrĩa ũrahũthĩrire rĩ, rĩngĩ nĩ ũrahũthĩra thitima. Rĩu rĩ, gũtiramenyeka nginya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩha thitima icio. Mũrahũthĩra tawa ũhana atĩa? Kũrĩha gwa thitima rĩ, kũrĩ moko-inĩ ma gavana. No nĩ twambĩrĩirie ndereti na president atĩ kĩgĩna gĩa CDF rĩ, gĩthiaga gĩgekĩra handũ tawa wa thitima, ona gĩgathiĩ gĩgaconnect handũ maĩ thukuru, no gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩha biru ĩyo. Nĩ tũrera president nĩ tũrona nĩ kwagĩrĩire tũhingũrĩrwo kũrĩhaga biru cia project icio, tondũ tawa Tondũ nĩ ũyũ project ti wa yaku. mũndũ kĩũmbe, ti wa mũndũ kĩũmbe, nĩ project ya gũkũria itũra. Koguo rĩ, nĩgetha ĩthiĩ na mbere rĩ, na ta rĩu nĩgetha tawa ũyũ ũtigage kũhora rĩ, basi rũhonge rũrũ rwa development rĩ, nĩ rũbatiĩ kũrĩhaga thitima. Oho, oh. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ, nginya maintenance, matawa macio mathũka rĩ, gũtirarĩ na mũndũ na njĩra ya kũmaripea. Tũrĩ na matawa 8 makirwo tene matakanaga. Tũratiganĩrĩire atĩ mbere ya maya merũ ngamakia rĩ, marĩa 8 makorwo maripĩtwo na magakorwo makĩruta wĩra. Tũrĩ na borithi ciakirwo nĩ mũhecimua, imwe ĩrĩ handũ hetagwo Kandara, yakirwo, yambĩrĩirio nĩ mũhecimua Mũrugi, yoka hĩndĩ ya mũhecimua Ngũnjiri, nginya ũmũthĩ borithi itirĩ iraingĩra. Nĩ tũtiganĩrĩire na OCPD wa Nyĩrĩ, Bwana Chacha, atĩ kũrĩ anga cioro ciairwo, kũrĩ mĩrango yairwo, kũrĩ ndirica ndute. Tũcarie kĩgĩna na ihenya, tũrĩkie borithi ĩyo. Nĩ agũtũtwarĩra borithi harĩa Kandara. Project ĩyo ĩngĩ nĩ ya borithi handũ tũgwĩta Gĩthirũ. Ĩyo already nĩ tũhĩtũkĩtie ĩthiĩ ĩrĩkio gũconnectwo thitima, gwĩkĩrwo cioro na gwĩkĩrwo ceiling. Tũrĩ na mawabici maigana ũna ma assistant chief, na ma assistant chief othe Nyĩrĩ ũrarĩ na wabici, nĩ tũramagũrĩire itĩ 2 na metha. Tondũ cibũ rĩ, arahoyaga gĩtĩ nduka-inĩ nĩgetha atungatĩre andũ. Oho. Mũtaratara ũyũ wa tũkĩinĩkĩrĩria, ndagũteng'eria tondũ nĩ kũringa tũrainĩkĩrĩria rĩu. Hena aya akũrũ aitũ rĩ, nĩ kwahingũrirwo mũtaratara wa kũmandĩkithia, tondũ kũrĩ andũ makinyĩtie mĩaka no matirĩ marekĩrwo thĩinĩ wa process ya gũteithĩka. Ndeto ĩyo ĩkinyĩte kũ? Na Ndeto ĩyo ũkinyĩtie atĩa? Nyambe njokerie thirikari ya William Ruto. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 ũmũthĩ rĩ, nĩ ahingũrĩirwo kwĩyandĩkithia wothe, gũtarĩ ũgũtigĩrĩrwo. No thĩna witũ nĩ ũmwe. Woka Nyĩrĩ rĩ, thĩinĩ wa constituency ng'ima rĩ, andũ arĩa marathomithio kwandĩkithia andũ acio rĩ, nĩ andũ ana, na nĩ thikũ 15, gũtingĩhote na sub location nĩ 26, gũtingĩhoteka. Wa kerĩ, gadget iria marahũthĩra kũmwe na Nyĩrĩ taũni, ngwĩrire nĩ regional headquarter, kagadget karĩa manetwo ga kũregister mũndũ rĩ, karoya ndagĩka 30 gagĩkoya maũndũ maku mothe. Koguo process ĩyo nĩ ĩrathiĩ kahora na nĩ gũkũbatara kuongererwo andũ. No mbere ya njĩre Ruto anyongerere andũ rĩ, niĩ ndĩrambire ndĩrathiĩ wabici ya CDF, ndĩroya andũ ana arĩa marĩhagwo nĩ wabici itũ ya gĩtĩ ya mũmbunge na wabici ya CDF, na mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 ndĩramatwara kũrĩ children's officer na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciana cia social protection officer, magĩtrainwo mũthenya wa Jumatatũ thaa 8, na ira rĩ marambĩrĩria wĩra. Wa kerĩ, tũratwarire ũhoro wa kwandĩkithia andũ acio, andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa marĩ na cionje, Arĩa mena mawathe. Arĩa marĩ na mawathe marandĩkithio thĩinĩ wa harĩa harĩ wabici ya cibũ, tondũ nona andũ nĩ anini mũno. No ciana iria, ciana cia ndigwa iria yandĩkithĩrio, irarehwo kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa wabici thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni. Nĩ ndĩrona already by the time gũkĩrĩka tũtigũkorwo tũthuthurĩtie, tũthuthuranĩtie andũ arĩa othe mabatiĩ kwĩyandĩkithia. Koguo already niĩ nĩ hoete ihoya atĩ waziri wa social protection eharĩrie kuongerera mahinda. Mũthenya wa mbere Nyĩrĩ rĩ, kwandĩkithirio andũ 128 na andũ matiathirire thĩinĩ wa sub location ya Majengo. Thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ maigana no tũrĩ na kanya ga gũkorwo tũkĩarĩrĩria, no itanahinga rĩ, nĩ ngwenda tũke tũhutie kaũndũ national kidogo, nĩ tondũ hena andũ matwarĩte president igoti-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya matatũ, na nĩ marenda akorwo akĩcũnga mũhera kana mbunge ĩkorwo ĩgĩkĩmũhagũra nĩ tondũ wa gũkorwo akiuga nĩ akũinũkia andũ. Acio rĩ, nĩ kũrota mararota. Maũndũ nĩ matatũ. Bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ we ũrĩ karĩa nĩme wandĩkwo rĩ, wĩra waku nĩ kũrĩa na kwananga indo cia mũingĩ. Arĩa marĩte no nginya mathiĩ njera. Ũndũ wa kerĩ, tũgĩte na andũ matarĩ nginya a bũrũri ũyũ maroka bũrũri ũyũ na wĩra wao rĩ nĩ gũtũra matũnyamarĩtie. Nyamũ yetagwo ndeci rĩ, mbeca ciathire nau. Andũ aya maroka makagũra indo, aya magũrĩte iganda, makagũra atĩ kĩganda gĩkĩ twagũra tũkĩriũkie, magakĩnina. Either mathiĩ njera kana mathame macoke kwao. Ũndũ wa gatatũ rĩ, kĩoho gĩkĩ kĩa mũndũ kũiyaga indo citũ, agathiĩ njera, agacoka akoima gũkũ nja atũthebeagĩre rĩ, ĩ naguo tũgwĩka atĩa? Ona ngorwo gwatuĩkire atĩ ũthuri wa kĩno wa gĩtonga ndũnungaga rĩ, gĩkĩ nĩ gĩtonga kĩa njĩra ĩrĩkũ? Ũtũnyamarie nĩgetha ũtonge, nĩgetha ũthuri waku wage gũtonga. Ngwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ha kuga atĩrĩrĩ, warĩa indo cia mũingĩ rĩ, nĩ tũkũbatiĩ gũkwĩkĩra kĩgera. No gatiba nayo ndĩkiugĩte ũguo, no tũgĩthire tũ no na hau nĩho thĩna ũrokĩra, nĩ tondũ rĩu tũngĩkinya hau ũguo rĩ. Ngarana andũ matũire maugĩte atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ President Ruto ndangĩhota kũhũrana na ungumania. Rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ araririe na ciugo itanatiga mũndũ wothe bũrũri ũyũ na nganja kana no ahote kũhũrana na ungumania. Nĩguo rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo President Museveni rĩ, woka watho wa nyamũ tũreta alphabet LGBTQ, oigire atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, gũkũ Uganda. Nĩgetha njĩtĩkie mũirĩtu na mũirĩtu no mahikanie mathondeke bamĩrĩ, na mwanake na mwanake no mahikanie mathondeke bamĩrĩ, ngũmũhingĩra harĩa thĩiniĩ, mwagĩa mwana ngamũrekereria. Oh. Aha. Of course matingĩgĩa mwana, no harĩ kĩndũ gĩtagwo political will, wendi wa gĩũteti wa kuga kaimana ũndũ ũyũ ndũgũthiĩ na mbere. President Ruto rĩ, aronanirie hinya ũcio wa gĩũteti wa kuga atĩrĩrĩ, ungumania bũrũri ũyũ rĩ, ndũgũthiĩ na mbere. O mũndũ rĩ, Nĩ nĩ serious tondũ kũratuĩka rĩngĩ andũ arĩa mũno maroneka ta maramũrĩkwo nĩ andũ arĩa matamũnyitĩte mbaru thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ, na tarĩ alignment ĩrenda nĩgetha nao akwa rĩu nĩo makwamba gũkoka makuhakuhĩrĩrie irugĩro. Ngarana tũrĩ haha nawe, tũrĩ haha kĩ nawe, niĩ ũmũthĩ mũndũ wa mbere ũrĩa ũkũrĩa mbeca cia thirikari thirikari-inĩ ya Ruto tondũ nĩ mũndũ wake rĩ, ngakorwo ndĩ wa mbere kũmũikĩria ihiga. Ngakorwo ndĩ wa mbere kũmũikĩria ihiga. Andũ mambĩrĩria gũtindĩkwo rĩ, matiagaga njĩra ya kwĩgariũra na kũbĩra maũndũ. Arĩa marauga atĩ andũ mareherio nĩgetha andũ a Ruto moke rĩ, ndĩramera atĩrĩrĩ, maikare mahingũrĩtie maitho, wakae randa, nĩgetha mũndũ ũcio wa mbere wa Ruto ũrĩa ũkoyaga toothpick arũme kandathi atagĩrĩire kũrũma rĩ, tũkorwo tũrĩ wa mbere kũmwĩra mambo ni ma mambo ni matatu. Aha. Thengiũ mũno Mũhesh nĩ tondũ wa mahinda macio, na tũgũtirĩra hau, no nĩ ngũkũne ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkĩarie na mwĩroreri na mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ. Andũ aitũ Nyĩrĩ, nĩ mũĩ mwaka ũcio wathira nĩ tũhũranĩte na ndawa cia kũrebia mũno kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Ndawa nĩ icokete thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni, na mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndĩrarĩ na gĩikaro na DCC Bwana Mwangi na OCP na OCS Bwana Langat, na tũrarĩkanĩirio nao mwena-inĩ wa ndawa rĩ, maũndũ nĩ matatũ: ũthiĩ Kĩng'ong'o, ũthame Nyĩrĩ, kana ithuĩ ta mũingĩ wa Nyĩrĩ rĩ, tũkweherie. Ũrĩa ithuĩ tũgũkweheria rĩ, wenda gũtũthingata rĩ, tũgerie. Na rĩu anake monanagia ngundi igĩrĩ makeĩta mbwegze nĩ macokete street-inĩ majengo ngarana, andũ marathecwo na tũhiũ mũthenya. Ndĩna mwanake wĩtagwo Njũgũna ũtũire majengo, ararĩ ICU atarũrĩtwo nĩ kahiũ. Njũgũna kĩndũ kĩrĩa anake acio mangĩramũtunyire kĩa goro no nguo iria arekĩrĩte mwĩrĩ na nĩ cia mũtumba. Mwanake werekeire gũthiĩ wĩra gũkũ gwa KRA ũraumĩte Eldoret nĩ mũthece na kahiũ guoko. Makanika ũrĩ hau Ngirogoni nĩ mũthece na kahiũ gwako. Anake aya marathecana na kahiũ nĩ ngurubu ĩrauma handũ tũgwĩta wĩtemere, maranyua ndawa handũ ha gwĩtwo kiugũ-inĩ hakuhĩ na kanitha wa KAG. Bangi nĩ njoku Nyĩrĩ, ndawa ĩtagwo kete ĩnyuagwo nĩ anake ngarana makohwo ndaipa ĩrĩ kuo, ndawa ĩgwĩtwo heroin ya gwĩtheca nĩ ĩcokete Nyĩrĩ. Supplier ũyũ wa ndawa ici rĩ, nũ ũramũcokirie Nyĩrĩ? Kana nĩ aregarũrire ĩ ha, tondũ arĩ na mbaa ĩratũire handũ hetagwo waka harĩa Rũrĩng'ũ rĩ, rĩu arĩ Nyĩrĩ taũni, hihi nĩ mandathi arendia ĩ, kana nĩ cai arendia, kana nĩ ũcũrũ? No gũtingĩhoteka Nyĩrĩ tũtũre twathĩtwo nĩ arĩa marendia ndawa. Thigari Nyĩrĩ onacio nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa cikaro na endia a ndawa. Mwanake ũmwe ũrĩ wĩtemere arahũrirwo nĩ anake maramenyana, mũthigari aranengerwo cira ũcio, akauga mwanake ũcio athiĩ maranĩrie na arĩa mamũhũrire. Maranĩria rĩ, thakame nĩ ĩgũcoka. Maranĩria anake aya mage kuoerwo ikinya rĩ, ĩ hihi rĩ, rũciũ rĩ, ũrĩa makanyita kũmũgera ngero ĩrĩkũ? Gũtingĩhoteka. Mũthigari ũrĩa ũraigua ndakũhota kũruta wĩra Nyĩrĩ kũringana na wagĩrĩru rĩ, nĩ oe karamu na karatathi ahoe transfer, tũreherwo thigari iria ikũruta wĩra. Aga kũhoya karamu na karatathi eĩtĩrie transfer rĩ, nĩ tũkũmwĩtĩria transfer na ndagũthiĩ hakuhĩ, agũthiĩ Wajia kana athiĩ Kana thiĩ Kapendo. Aha, aya, thank you, thank you mũno mũheci. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩtũhandaga tũkũrũmanĩrĩra nayo na njĩra nene, na nĩ ũruta wĩra mwega nĩgetha nao anake aitũ matige gũtuĩka ngombo, nĩgetha tũtige kwĩrwo nĩ tũgĩthirire atĩ tũtiragĩciarana. Asante sana. Asante. Nĩ wega mũno makĩria. Thiĩ na tigwo na gĩtigiria tuonane. Ndĩrenda noni akorwo akĩoerera mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria megmainie na mĩciĩ na ũrĩa tũngĩkĩhanda. Ndĩrona Amankush nĩ marĩkirie gũkinya na nĩ magũkorwo magĩgũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ makĩrĩ na noni. Niĩ na niĩ ngorwo ngĩkĩruta mũhecimiwa, ngwĩraga mũndũ nĩ ũragĩra ikũmbĩ-inĩ. Ndikwenda akĩũrĩre gũkũ ũguo. Koguo ngatho cia mwanya thiĩ na gatigwo na gatwarie rũciũ rũcinĩ o thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha karĩ kinioro gaka. Ngai njega.